wako haire Ruta moho Shana shana dimi Ashari la arata Maradimo Naye radimo Ihote moderema Tana heranga yoria Wako haire Ashari la arata Maradimo Naye radimo Ihote moderema Tana heranga yoria Wako haire Ruta mohoni waku Shana shana nadimi Ashari la arata Maradimo Naye radimo Ihote moderema Tana heranga yoria Wako haire Togeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhi nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Come Pepsodent smiles ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo, ndio kuwe kama sisi. amka nayo, Pepsodent amka nayo, confidence amka nayo, smile fresh, amka nayo, amka nayo, amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice na family niwe strong, alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Nĩ thaa inya na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ, ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks ya kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. kameme kayo kamwe Kameme, tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri kameme, 92.3 FM. kameme, kayo kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans
even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mwe muruturi ketie form 4 na niweriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani Imperial College of Medical and Health Science. Arĩa mathomithagia kothi cia certificate na diploma ni maragwĩtĩra we ũrenda gũthomera kothi ya ũrigitani September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Wa Muthoni yo hundi guku ingiro wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, ichokoza nikubonde, ladha yako acha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Ladies and gentlemen, do you have the charm, the confidence, and the charisma to steal hearts? The Hello Mr. Right auditions are here. Join us live at the Kenya National Theatre, Saturday 9th and Sunday 10th August from 8 a.m. We're looking for bold, authentic male and female personalities ready to shine on Kenya's biggest matchmaking show. If you're 18 and above, bring your A-game, your smile, and your confidence. It could be your time to find love. And while you're at it, renew your StarTimes subscription today and stand a chance to get upgraded to the next bouquet absolutely free. The all-new season of Hello Mr. Right is coming soon. StarTimes. Enjoy digital life. Elijah John. Hallelujah. Make fun. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Imbiria ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana
ya oru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo niĩ ndĩhore ngĩkĩrio mĩigua ya oru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo ndĩhoreire kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩwana ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩwana ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩwana take. Bebitine kiura ina. Jetereire thubu. Tueteire thubu. Ini. Nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikĩnengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoi. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie Mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amwĩtĩra akariganĩrwo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Nethekio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma Nethekio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo wana mũndũ waigania gũka nĩ ũkaga Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai waigua ta ngũrĩra nĩkũigua waga ngoro-inĩ Adora, adora wangai waka, ora dutete, na wane konana, yo wegiugata, yena ndemo gosire, gayo, ayare wamagania, ukana hede, niengiye. Nethekio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo wana mũndũ waigania gũka nĩ ũkaga Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai waigua ta ngũrĩra nĩkũigua waga ngoro-inĩ adora wendo wa Ngai wakwa ũrĩa ndutĩte na wane kũnene na marefa makwamore donge nangara donge kera vimo yakwa tondo wajohi onekano modaine ya maito jego atara ni koragwa nangaja tondo ni joy neboka wendo hana modo ayo
Hĩndĩ thũ ciakwa ciarĩire gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka ayũrĩwa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa nĩngĩnyĩte mũico hĩndĩ thũ ciakwa ciarĩire gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka. Nungata ya kumatia kuire Todo mwisho wao wale kabereria vya kungai Todo mwisho wao wale kabereria vya kungai Ayolewa magagania Ukama hedere Nienginyete mwisho Hedere adosi yako Siale ya wadekelera Ugeka kirugi ayolewa magegania ukama hĩndĩ nĩenginyete mũico hĩndĩ thũ ciakwa ciarĩire gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ ayolewa magegania oyaga mathuro ũkamatua ngirĩndi namba ĩmwe rĩa matarekeana mauba na riri waku ũthĩni ũkamuoya ũkamũruta rũkũngũ-inĩ ngoro yakwa mwathani thengio Ngai ũyũ ayolewa magegania Nienginyete mũico ciarĩire gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ igaconoka ayolewa magegania nienginyete mũico thũ ciakwa ciarĩire gũthekerera ũgeka kĩũndũ Hey! I love that. Good morning. Good morning. Na dakika mirongo itatu na inyanya mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika murutwo we urĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkania mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver Orthopedic and Trauma Medicine Perioperative Theatre Technology Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itu njerũ nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. A very good morning, good morning, good morning, good morning. Asante sana my brother. Jogona wage sheha. Ay, a very good one. Nethengio Ngai. Ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma. Wendo hana mũndũ. Waiga nĩ gũka nĩ gũka. Tothi. Special dedications kore muthikiriria wa Kameme. Iguema.
ate oi gayoyo ewa magaganiate niye kinyete mwisho aine gothekerera au igaconoka. Special dedications kuri muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi rwimbo rwega muno rwa Njuguna wa Giceha ate ngai wewe wa magegania ate ukagariria ithuĩ tukinyite mwisho iria maikara na maruta njung'wa nja matinike matuthekerere oi we goka reke tho iconoke reke ikurumane reke irigwo kaya hoya gaki kari mbogwa beraga ucio no duka yake nĩ thire muno agorirwo mĩarĩro muno matato yake squad iroka kaihura nyanya ciake itiraraga marigo matiraumia ndomba ona makara marathi guthie iria rĩake rĩtingĩhũra nĩ ngai ũrĩkũ ũyũ mũndũ ũcio ndangĩharagana ai okaga rĩrĩa thũ ciĩthambĩte na igekĩra macicio cibangĩte tungu mwene tondũ na manama we ngai ndũrĩ mũndũ ũkaharagania mĩbango ya ngoma igaconoka. A very good one. 11th of August 2025 muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa Jumatatu. Nĩ ndakũgeithia muthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete mĩhũmũ ya muoyo Ngai agatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ekaga kĩũndũ tũkarigwo nĩ atĩa tarora athikĩrĩria itũ thĩ yothe handũ ya rũma no korwo nĩ mũndũ ũngĩroria angĩroiga narĩ korwo tũcuku tũu no tũthi kũu tũthikĩrĩrio nĩ andũ ana no tondũ rũma nĩ Ngai rĩ nĩ thengio Ngai mamilioni na mamilioni. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, a very good morning. Ngai ndukanareke twenjerwo marima hamwe na thikĩrĩria ya aitũ na mangĩgatwenjera kwaza macio mariku o makamba gũtobokerera na gũtubĩka kuo. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, nĩ twahoya ũrekeri tondũ tũrehia kũna nĩ twahoya kiumia gĩkĩ kĩagĩrĩre nĩ twahoya Ngai witũ ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twahoya tuone kana tuone arĩa tũtaraigua wega Ngai nĩ tũhonete arĩa tũtarĩ gwa kũroka Ngai nĩ tũrokete. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩaku favor na gwĩtĩkĩrĩka Ngai we no heanaga nĩ twanyiha mũno na twakũgoca macio manini na maingĩ twaririkana kũgweta nĩ twahoya mothe o mũndũ na ibatara rĩake Ngai nĩ twagũthaitha ũtũigue Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo amen. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top. A very good morning. Good morning, baby T. How are you? I'm very fine this good morning. Oikarete ta wejamba. Oikarete ta don't care. Yes. Amen. It's a good morning. Good to see you. Thank you. You're looking very beautiful. Thanks. Very smart. Oh my. You have new nails. And a very beautiful new shirt. No. Oh, sorry, guys. Oh, peplum top. Peplum, not shirt. Peplum. Yeah. Peplum. And you have a very nice peplum. From Seattle. Sijakura briefcase ya UK. Yeah. Bado. Bado ni ya Seattle. Yeah. Ahora se ve na good. You're looking very beautiful. Nether cia Ngai. Todo gwithamba. Amen. Na kiria matonyo maria twihumbaga. Ni tuinagirwo. Yes. Ate nguo nacio. Iria twaheirwo ni ciaku Ngai. Muoyo naguo niwe uhete. Yes. Ona mae macio. Ona muoyo. Niwe waheire. Ati ukithengia gathaka mwoguo. Maya Ngai ona sikude. Sikude koro twiguku. A very good morning. Good to see you. Good to see you. I'm happy to see you this morning. I am representing
representing. I'm representing the Murima babes. Yes. All over the world. Yes. I must behave. Inwardly and outwardly. Sometimes. Yes. Yeah, sometimes. Yeah. According to the days. Monday is for Monday. Yes. Tuesday is for Tuesday day. Wednesday is for Tuesday day. Thursday is for Thursday day. And Friday is for Kufinish Kumalo. Kuachilia. It is what it is. It is what it is. No apologies. Otherwise, already yate. Yeta irewe muno. Weekend ya kuhia na atea. Weekend ya kurari chakara ndathi kanitha. Na geke nekio kiugo giaku na ma babes a murima. Nothing can separate you from the love of God. Say that again. Nothing love can separate you my Father. from the love of God. Gutire kindu kenge gutigithukania onorogi ni na wendo wa Ngai ona oru ona weiru kirekano kiwa maria me iguru maria methe maria magoka maria mekuo gutire magathukia wendo wakwa gutire gigagutigithukania na wendo wa Ngai uria kwendete naguo. That is powerful. Wenda hana mundu aca wendo wake ri ndo fluctuataga ati omothe ni ukunyenda muno rucio age kunyenda omothe ndinaigua wakirumba tutwara wega. Yes. Rucio ndaigua tarare na hangover wa Ngai ni constant love. It's constant. Reke njiga no ni wendo wa Jesu. Amen. Muthikiriria igano ni wendo wa Ngai. Ucio reke ukuigane. Ucio ndarokera rucini akaigua tumwethere kiundu mood swing. No. Ngai ndari mood swing. Amen. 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 That is the message for you and the babies of Murima. Amen. Asante na karibu sana Wajiko. Good morning. Good morning. How are ya? I saw you clubbing. I say hosting because of show. Looking at people like this. Like you can't see them. I could not see them. And I was like, oh my God. No. She got drunk at the first gig. No, I didn't. The light was in my eyes. They were using floodlights. Yes. Even when we go for Spencer, you look at people like this. You have to make sure I've seen everyone. Open your eyes. Look at the people. Yes. Tell them your names. Now, talk to me like this. Good morning. Good morning. How are you? Very good. My name is Stacy. Yes. Good to see you. Thanks. And you look very nice. Thank. The white nails. Yeah. In a give. Oh, yeah. Like Rihanna. Yeah. Rihanna wa kipipili. Weekend ya kwirare njega. Weekend ya kwirare njega. Kaskada ni muratindikire wega. Kaskada ni twatindikire fio. Na ni gatho muno ni andu aria mokire tukipiga sherehe. Tukihora sherehe wega fio. Yes. Jana tukariras. Na riu muthe ni twaroka na tugacokeria Ngai gatho. Amen. Ngai ni mwega no korona kiumia kiega. Thank you and you too. Omothe twina mawakiri. Twina wakiri Ndegwa Njiro. Twina wakiri Harrison Kinyanjui. Twina wakiri Broa Mashwa. Twina wakiri Muheshimiwa Kagucia. Wakiri uria tari uraria wega muno haria group-ini iria itu no wakiri Dr. Adrian Kamotho thima ni ndiramenya ni hindi ya kwihaririria gukorwo makihurukia father in law muthuri ogwitwo wa Rebecca na makamuhurukia muthenya wa rucio koguo cio twi 50-50 tondu ni atigitwo ni father in law Peter Kimemio wa Inaina wa Rebecca kahurukio muthenya wa rucio kuria Mukuria village kuria Kandara Muranga koguo no turathi na mbere na kumahe pole but just in case my own son will be here tutashukuru zaidi nigetha tunoroke watho nginya riria ciri handa wega thaa 8 turehe biru tunywe cai kana guikaire atia ni turehe biru tunywe cai kwina cai goko nduri waga ndigokia jia na cai wa LNT. Yes, LNT mashani ni ma LNT no mbere ya LNT no wega gukwira ati cai niguo wa mbere cai utheruke. Yes. Kana wendete strong tea imwe ni nyua strungi na ninyendete ona wa iria muno Saturday. Yes. Weekend ninyendete wa strungi kana ni ginger kana ni pure tea. Yes. Mashani ni ma LNT mareto Ellen premium like you tea. Yes. Na magakorwo mena sachet kuma ya 15 25 grams 50 grams 100 grams 250 grams 500 grams na no wega gukora ginya maya ma
tangauthi ni kuma 15 grams 50 grams 250 grams ni marevanga gukorwo magikurehera tea bags magacoka magethagathaga ni undu wa kukurehera hibiscus na green tea no wega gukwira ni ukumona kuria gwa Sam West Distributors, Visual Flames, Wholesale Decorati, Friendly Five Supermarket, Eco Supermarket, Fairmart Supermarket hamwe na Muhindi Mweusi. Ugenda go stock mashani maya Ellen Premium Tea. Marakura ni majani chai halisi. Hora 0769 915 917 0769 915 917. Gimane ya Spencer Gima nyogo thuvaniria morara niye nyendete kuria ngimeo ya morara na ndiendete kumihiuhia ngaria ngima ya mutu wa Spencer. Mutu unaguo ni premium, ukaigira duka yothe hakuhi na iwe, waigira kuria kwa distributor ta ABC wholesalers kuria Karatina, waigira Naivas, Quickmart, Clean Shelf, Mwini Mwauzi, Keshia, Jamaa koguothe ona Skymart okagura mutu uyu wa Spencer muthenya wa Friday. Ngai ni agutuhe muthenya ucio tondu ni Ngai utuheaga na ithui ni gutanya turatanya tuumagara nginya kundu gwitwo Nyeri town Whispers Park Gakere Road tukorwo tugicanjamukira kou na tukorwo twina iheo kuma gwa Spencer na makiria mutu wa Spencer. Nyeri na matora maria marigiceirie tugakorwo twi kwanyuja tukurehere mundu gwitwo Stacy, tukurehere Tea Master, ni tugukurehera mundu gwitwo Dada Sara, Kufai, Triza mamake, Karaiko Master na Baby Master. Nina nigwethathia wakurigia Baby Tea Master na Baby Tea Master. Tugakorwo twi kou muthenya wa Friday tugicanjamuka. Are you ready? Nyeri na matora maria marigiceirie muira Thika magwibanga marenda turugame ha hakurugama niho turakire Thika harareheire problem niho harareheire sida. Tutakuja ndukariganirwo guthigithirwo tugathigithirwo ni DJ Dibul. Shal maratu erate nigetha tuthisha ine na Shal no maratu manyithia atiriri wenda kunywa maguta mega magikiro kia iguru we ndereba wa ngari wewe na bathi matatu rori nduthi Uber igira kinyurio na gia Shell kira kihakuhi nawe unywe Shell Fuel Save niki tonde maturitwo wega maguta maya magathondekwo na technology ya kiri we gwikira full tank ni irakuhe 15 extra kilometers uguo nigetha ukahota kuhonokia mbeca ugeka maundu maingi watu kunywa maguta ndukaingire beturu yothe igira beturu yo hau mbere ya Shell witie Shell Fuel Save ya dithero kana ya feturu. Fantastic. Skymart Supermarket ni marakogora miaka 10 kuma riria majirio tungata mwega na mena branches 14 Takayole branch umoja, branch tena branch, Market branch haria ni Cooperative Bank umoja, mena Moi Drive branch haria Deacons Court, mena Molen branch, Ruai Kibo branch, mena Kawangware haria off Naivasha Road Kawangware, Matashia mekuo me Mulolongo me Mali me Tala me Kutus na magakwera mahiguraga kumathe mucero shine ginya tha inya cia utuko weda indo cia thoko weda household items weda electronics beine discounted ni undu wa gukikorwo magikongwira miaka 10 hecia AB to Z. Yes, AB to Z na maratumanyithia ati weda mwana waku athome ucio wa secondary agiena githomo kiega muhingurire ABZ Edu Learning kuma Rodacam Education Limited. Aya maratigirira ati mwana waku ni excel thini wa mathabu githungu githweri biology chemistry physics geography CRE ona ginyagia business studies nigetha wigira na platform ino ya ABZ Edu Learning me download kuhetukira www.abzedu.com kana uhure na beno nigetha uteithiririo 0727 080638 0727 080638. Right, ndirona nyote ire shai muno no wega umenyeshia Nairobi Women's Hospital College. Yes, Nairobi Women's Hospital College ni maragwita hidalere mena intake irathie na mbere we urarikirie form 4 na wenda ugakothi cio rigitani ukawike nursing, medical laboratory health records and IT, community health, counseling psychology na kothi nyingi. Namba ya thimu ya Nairobi Women's Hospital College ni 0708 287474 0708 287474. Right, morauga ate biru imekuwa mingi na si tunachosema nevorori ogekora. Ria shai okireherwo ni LNT. I'm glowing, thank. Yeah. Negothie skin analysis Korea held you. Gakirwo uria gobanga uthio to kiro. Kiro itwarane no thio.
Leta hiyo chai. Tukiingia moja kwa moja ndani ya chai kwa mkutasari. Yeah. Weekendi kulikuwa na emergency ordination. Okay. Oh no. Okay. Hustler Fund iko kwa matatani. Empowerment sasa inafanyikia ndani ya State House. Na nitarudi mushike mahali munapikianga. Gachagua kusema. Monyita hali ya mundu arugagira. Ndani ya chai kamili. Friday night. Wariko. Waritoro Friday night. Yes. Friday night ni kwagira na kindu gitagwo emergency ordination. Na betenga gorerwo mwera haria walkabout. Ni andu a Murima Fest. Because I'll be attending Murima Fest. Murima Fest. SK Grounds na Nyuki. Yes. 30th of August. Yes, 30th of August. Ndike gecoga. Wewe torore. Mauma mesamanio ne jwe mwathire mesamanio na Ben. Mwe musamanio ona nie ngikoma. Nie kindu tha kenda cio tukuri. Thakenda cio tuku. Ndokeririo ni mundu akiguthwo guoko. Ngeithi iraguthwo mundu araguthwo guoko. Ukira kurora wega ri. Ndarora wega ri. Ndiamenye gukirio ndokerio ni keza. Hau jikaraga ni kuo kwari mwiki. Ndathamire mwiki. Kuma cuyoka wega. Oigerido. Moragi ate ne kiega kingiuma mwiki. Rekei ndimwire. Ni torori. Kigwaga thauti yo ni ya mundu ndiramenya. Kigwa thauti yo ni familia. Ni a reverend. The newest reverend in town. Nigo cuthiriria ri kurora kindu thakenda cio tuko yari kesa kirora wega ngiona ni tata tata uyu wa nguo ici ici ndarokangu Yo kaina mutigo kana gukundi. Kirora kona he mundu ramuthieka. Nakoro kegwa era we nyone wega. Ngeithire mageithagio ri. Ageithagio kijuke gusagio guoko. Uguo tora mundu unekete guoko ekagwo. Kunga. Kogotorwo. Kogotorwo. Ndiamenyaga niki. Riu guthikangiriria ri. Niguo ndaiguire yari emergency. Ordination. Nona ru horo wa kumrunia ru ni atiganire na horo wa nguo ici. Na arahera. Ano ega ngai no tuhagira meria. Ngai no ohanagira. Riu araherwo arahea muhera nda hau. Manona atiriri. Nui taru arakirura gibaki ekirwo. Aika gibaki ni hetithirio tuko. Iyo kamoira mugete ngai ri. Tomutiega cia nguga. Ri. Egukoro Rhodesia agithi gutwara horo mwega. Thaici ndaiguaga rirea. Athiete Antioch. Ona ngai twendaga iria nduhu. Ngai endaga icio nduhu. Congratulations. Ni turacokeria ngai ngatho. Na ruo na ndorugo kuu noguo maratheka. Makauga ni na ihenya. Ate murodinithirio tuko niki. Was it an emergency? Na ridake mera riri ni kagwo guo nega kamuira no thakenda yekirwo thakenda exactly maroho riri matari alert matari mararahuka riu ndakeigua
Tokiuge atia riu na Ndire tuge atia. Atithio tukihonokanagia. Noguo. Ndio tukihonokanagia. No Ngai. Gutio tungikiuga. Muhonokani ti mundu. Muhonokani ti mundu. Ni Ngai. Na riu kanitha araki uhingura uretwo Othniel. Okay. Othniel augire Othniel. Turambeta gwiciria ni ritwa ria na kuria Jaruo-ini. Othniel Onyango Ministries. No tulio hauri. Aya, Friday tutigana nacio. Munene wa bururi ri ni aronire guthie na guku macinani ni kuramunogia. Era mbeca nyingi. Ni undu wa ndaga iria ciothe ithiaga. Ukiri andu aria makuga one time. Gutinda akiritie andu. Gutinda aroroganite na andu aingi. Arona atiriri. Ana actually ari muthenya wa anniversary ya githurano itugo. Arona atiriri. Eke anniversary. Eke anniversary. Handu aketatu. Handu hore tutinda tugibanga guthie gicagiri. Ona kyo gicagi giuke. Ukanoga. Munogu ni andu. Ni nogete ni thabari. Arona atire ona gicagi ni kire? Yoka State House. Aragita andu State House. Haya. Ngai. Arathondeka empowerment. Empowerment irari na nduthi. Ngai. Irari na nduthi makiri ma nduthi. Washing machine. Isi washing machine cirongoreirie hacura. Ni kunyihirio thitima. Matangi. Ngai. Nduthi. Cietagwo ta nyamu ici cia kamera. Microphone. Riu ni 47 counties kana? Ni county imwe for now. Ria moire kura iria nyingi. Riu ndakiambiria na county 1 001. No ni 027. Riu aguthietete county icio ingi tutioi. Riu agita nake. Aganake makihura kou. Aru tweko thuthuria ri. Tukona ma DCI maitu. Tweko thuthuria kuratuka 3/4 ya andu aria mari kou ri. Ni NSIS. Thiriku tayari borithi. Ni anyua soda. Kwena andu mathia guthitanga makora ceceni itiri andu. Kuota ya tigarete ri. Maumete gebira. Ni jeshi ya baba. Makirikia ri igo kuna nigithie wega nginya ri kuhoithio pastor wa hoithirie ni mucembe teng akiuga atia ona ndigwiciria munene we mwene he undu anyitire munene gitie kiagirie uchumi ni ndona producer wako ni ajuritie kiuria kiu twaria na mawakiri tondu riu ri tondu ndona ngemoragia atiriri ithu tutagwitwo na ithu ni tumirwo biu biciri kana ni atia biu tondu kuratuika atiriri utina thina na mandu maheagwo itangiria mai ugutwara ku arafu mwanyitanaga na ke 10 mukaheo itangi omwene wa kibiro ucio ngino wa Dandora ucio ngino wa Kayole Kawangware MC na mabunge ni matunyoera torozo ni wera abunge imagine munene araneaga kiria andu arushikana ni wandu 10 mubebe tank macho kamera hayo thonda Magino kamera igatea nwe macitigire kou kwanja ogira matikonywa maingira matatu ri marabia kuga one time makwenda kuhurago me mareciretie mekuinuka na nduthi marero ni ikoma ni makorero ni marori ma jesi Esto son galería enoge. Voy moige. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Baba and I have agreed that we will also make sure that the agreements we have signed. You are saying one term, so what? Pia kelele namna hiyo. Weka tu. Madam ACC, we have a challenge in this area of vandalism. Nimepigiwa simu kwamba kulikuwa na ajali na kuna mmoja wetu, our close relative, amehusika na imebidi tukuje tuhakikishe. Serikali iweze kushughulikia hizi maajali. Tungeomba tu wakaweza kufanya mpango ambayo inafaa. Oma, weigiririku no shaba. Okireherwa ni Farmers Choice. Tafarira ya kwaramia barabara ya Rironi kwerekera Mau Summit gutererio nginya mweri wa 10 na mwire wa Mũndũrũme urorite kwa ihinda kuria Nacukikuyu kaunti ya Kiambu riu nio hithuketio ireketie kwihanda Munyuge. Maya ni mohoro ma thaa 5 rucine amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩanĩrĩire atĩ tabarĩra ya kwaramia barabara ya Rironi Mau Summit rĩu ĩkambĩrĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. Hau gabere President Ruto anĩrĩire atĩ tabarĩra ĩyo ĩratanyĩtwo kũnyihia kana tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩtanyĩte kũnyihia mũhatĩkano wa ngari yabatie kwambĩrĩria mweri mũhĩtũku wa 7. Augĩte kaunti ya Kiambu nĩragunĩkana gĩkĩro kĩnene kumana na ũigithia ũrĩa ũraumana na waki wa barabara na iria nĩ hamwe na kwaramio gwa barabara ya mũigana wa ciringi bilioni 20 ya kuma Muthaiga Kiambu nginyagia Ndumberi, oro hamwe na barabara ya riunĩro kana bypass ya Rwaka kwerekera Ruiru iria nayo nĩ ya ciringi bilioni 22. Mwezi wa 10 mimi nakuja hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa kwenda na Naivasha, kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Baadaye nataka kuipeleka mpaka kule Malaba. Najua rais wetu wa 3 Mheshimiwa Kibaki alituanzishia barabara hiyo ya Thika Super Highway. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta akasukuma kutoka hapo Kenol mpaka imefika Maroa. Si ndio? Mimi nitashikia huko Maroa nipeleke ielekee Isiolo. Lakini ile assignment yangu, huyu moderator amesema mtu anapatiwa kazi na Mungu. Ile kazi pia mmenipatia kwa kura zenu na maombi na baraka ya Mungu ni kujenga sasa hii dual carriage ya kutoka hapa Kamandura. Tutafanya hii ya kwenda Mai Mahiu iwe dual carriage. Aya, ucio nĩ President William Ruto. Mwĩrĩ wa Mũndũrũme ũrĩa ũrorĩte kwa ihinda na ũrĩa ũrarĩ mũikari mwena wa Nacukikuyu rĩu nĩ ũhithũkĩtio. Nayo bamĩrĩ ĩrendekithia kĩhoto gĩthamake thutha wa mwendwa wao kwĩrĩkana atĩ arakuruhanirio mũtino-inĩ wa barabara, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ĩyo na nganja. Zakari Kamau wa Njuguna nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Mũikari wa itũra rĩa Karienacũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu ũrĩa ũrorĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga ndeto ĩrĩa tũramũrĩkĩte ceceni-inĩ ĩno nĩwonekanĩte mocarĩ-inĩ ya City thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa bara. No ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte andũ a nyũmba yao na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie rũhonge rwa borithi gũkua ihinda rĩraya kũmamenyithia, ta ũrĩa Milka Muthoni ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina aratarĩria. Nĩ tondũ nĩndĩrakoretwo ngĩthiũrũrũkĩte na ngathi maborithi ngĩũrĩrĩria kana nĩ kũrĩ na accident ĩkoretwo ĩkĩkĩte, na nĩgetha ngorwo ngĩmenya mwana witũ harĩa arĩ, na nĩndĩrathiĩte nginya mathibitarĩ na ngamwetha na ngamwaga. No mahinda marĩa ndĩrahũrirwo mũthenya wa ira mathaa ma 8, thimũ ĩrĩa ndĩranyitire nĩ thimũ ya kũnjĩra ngorwo ngĩthiĩ kũrora mwana witũ mwena wa City Mochari, na ndĩrathiĩ na ndĩrakora mwana witũ ekũu City Mochari. Ũndũ ũrĩa ũrakorirwo kĩnigũtha na shock nĩ tondũ mahinda marĩa ndĩroririe nĩkĩ gĩkĩkire ndĩrerirwo nĩ accident, na harĩa accident ĩyo ĩkĩkĩire harĩa Rusaka Road, na nĩ handũ barabara busy, nĩ hakuhĩ na police station ya Australia, na hau niho ndĩrakorirwo ngĩkora ngari ya mwanake witũ. Na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ gũkorwo atĩ ũrarĩ wiki ng'ima, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩthiĩ hau ta thikũ 4 ngamoria nĩ kũrĩa na accident ĩkoretwo ĩgĩkĩka gũkũ, hihi magakorwo makĩnjĩra gũtirĩ. Rĩu andũ a nyũmba ĩno nĩ maroria gwĩkwo ũthuthuria mũithĩranu na kĩhoto gĩa kũmenya ũma wĩgiĩ ndeto ĩno gĩkinyanĩrio. Ũrĩa no nyende kũmenya kĩhoto kĩa mwana witũ, kana nĩ mũndũ wa mũgũthire na thutha, hihi ngari ĩgĩthiĩ na kĩrago gĩgakorwo kwĩna ũndũ ũrahithĩrwo, nĩ tondũ twĩna nganja twĩ ta bamĩrĩ nĩ tũrakorwo tũkĩyũria ciũria nyingĩ, tondũ na handũ hana nĩkĩka accident ndĩrĩ
yakiria makiria ma thiku 2 kana 3 mundu atamenyekete no uyu arathire wiki ngima ndamucokeria ngatho inyuothe o ringi na ndaiga ni wega tu ni tondu ndironire mwana witu na nitugakorwo tukimuhurukia guku gwitu mucii muthenya wa Friday o haha Karii kone kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101.1 Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ thibitarĩ cia level 2 na level 3 iria ikoretwo igĩtia arwaru mbeca nĩguo marigitwo ona thengia wao gũkorwo meyandĩkithĩtie na mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ kana wa ũrigiti wa SHA. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũrwaru ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtio mbeca hĩndĩ ĩrĩa ekinyia thibitarĩ-inĩ nini o tiga rĩrĩa athwo athiĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 4 ona kana level 5. Tũraretire kĩndũ kĩretwa lipa SHA pole pole. Na tondũ nĩ njigĩtue tũciaca kandi mwĩre lipa SHA pole pole ĩkaga atĩa. Angĩkorwo nĩ ũrarĩbua 3,600 mwaka mũgima na ndũnacio, thirikari ya William Samoei Ruto ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, shika hii pesa tondu ni insurance uribe niguo athi thibitarĩ ndugakorwe una tashwishi kana ndugakorwe una mathina. Hamwe na ũguo Mary Muthoni ningĩ nĩ agathĩrĩirie mogarũrũku marĩa matabanĩtio thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa SHA na makĩria kũrehe njĩra ya Kenya kũrĩha marĩhi mao o kahora. Enda kũtũmĩra watho thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwa dispensary na health center mundu ndagĩrĩrwe nĩ kũrĩha, wagĩrĩrwe tu nĩ gũkorwo wĩandĩkithĩtie. Tũra encourage andũ akorwo ndũna mbeca chukua hiyo ya serikali tondu ni ya thirikari no mũrĩbĩre na no renda uthi na mbere o mũrĩbĩre gũkũ level 1 na level 2 na level 3 urenda riu ũrĩbe level 5 and 6. Na muthia tũgwerekera kũrĩa nja ya bũrũri kũrĩa mwandĩki wa mohoro wa ceceni ya kĩmabũrũri Al Jazeera niwe Anals Al-Sharif nĩ oragĩtwo arĩ hamwe na arunake nĩ maabitha mbirarũ a Israeli marĩ hema-inĩ mũciĩ wa Gaza. Andũ 7 nĩo moragĩtwo hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo ĩrĩa ĩhanĩkire nja ya thibitarĩ ya Al-Shifa. Andĩki a mohoro nĩ hamwe na ahũri a mbica arĩa moragirwo mathaa manini tu thutha wa kũmemerekia riboti ciĩgiĩ mbara iria irathiĩ na mbere rũgongo rwa Gaza. Maabitha a mbirarũ a Israeli marĩ na itanya rĩa kũmemenda gĩkundi kĩa Palestine kĩa Hamas. Njũragano ya andĩki acio a mohoro nĩ yũkĩrĩirwo na ningĩ ĩgakũmithio nĩ ikundi cia gũtetera wĩyathi wao oro hamwe na ihoto cia mũndũ. Mangĩ mohoro ciahanda wega thaa thita nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Muthoni Kirumba. Good morning. Good morning. Wa Kivaya. Kivaya. Uko timam? Niko sawa. Unanirusha jicho sana. Tunaulizana hapa. Na huyu msichana anaitwa Shiko. Shikori. Huyu. Shikori. Siko wa soso. Siko wa soso. Teroria ni atiriri. Ukuhe ni oguo. You is glowing. Ndiramwĩrire ke skin analysis. Tamatare ni maroria kĩ ũremota. Na ndiramwĩra athi healthy you. Rĩu nĩgetha heo biosil. Nerwo ũthiũ wake ũmutigĩte na mĩaka igana. Rĩu nĩ kũ reverse. Ona arume ona atumia ona athuri ona yogere kuo ni utwarite uria uyu uri arenda ikihingwo hwaini ri nego mutwara analysis LDU athimwo arororo ni kiaraga ni uticaga mabebe muno moragia ni kimundu yani asa ne kumerera maundu mega na mera 3 maranywe turacuguka no ru twacuguka turatiga skin kabisa turanyihia mwire turathi watu ile tutwa cukuru lakini hapa si kuzuri noma na bado niko day 7 challenge naenda 3 months naguo murija haria umuthi uranywa ki murija ndiranywa hibiscus na wina collagen baby uranywa ki Dani negatha rĩrĩa Ngai akaiga rĩu nĩ ũmũthĩ turenda rĩu gũca tũmahatha clean yes na kautagĩcamithagia yangi
no iru murija ndingĩkĩhucia mata na everybody nĩ gũkĩre mĩrimũ ya iromo hepatitis B amenya mũndũ kũrĩa agerire era kaskana especially how nĩ gwokire maũndũ moru maolo Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji hamwe na snacks. Amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ, thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Right, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. A very good morning. Don ekũrĩa State House Ikuru arakwĩra ũtige wana. Nĩ anyandĩkĩra. Ndĩramwĩra atige wana handũ oke support mataha. Ndĩramuonire Kalenjin night thima ngoro ĩrĩa yake ĩrĩa ĩrenda. Kũrĩa no nginya athiĩ rĩrĩ. Kũrĩa kwĩna kĩbeti. Nĩ maraiga atĩ mataha itũ ĩrĩa na crusade. Nĩguo kũratuĩka ndagĩthire kũrĩa gũtarĩ na crusade. Mataha yetu ilikuwa top. Sasa 30th tunaenda Murima Fest na Nyuki. ASK Grounds. I'll be attending. You will be attending, Mama. I will be attending. ASK Grounds. Yagaithĩka mũno. 30th. Mwanake ũcio wakayore. Murinja ni straw wewe. Jane mamake wewe ni fala. Asikanisi. Kwanza kwa Waswahili wanasemaga mboko na mrija. Sasa hii ni mboko. Alafu mrija. Mboko na mrija. Ndio hiyo sasa. Lakini sasa watu wa mlima wakisikia kila kitu wanaelekeaga tu kwa maneno ya hutia modo. Kwao ni saa 8 ya usiku. Sisi na wa Nigeria tunapelekana. Oga, you romantic. Leta hiyo kitu. Yes. Majani ni ya LNT. Majani mzuri, majani tamu, majani inashika. Mashani leo masho ma LNT. Yes. Waigera duka-inĩ yothe wanjĩtie na kũrĩa kwa D2 mini Juja. Solo General Shop kũrĩa Gatondo, waigera ginya Breeze Stores Roiro, waigera Gloria Wholesalers Makongeni, Bro SK Wholesalers Gatondo. Ugakora atĩ kũu guothe ũragũra macani ma Ellen Premium Tea gwa kanini, kwa mwini mweusi, waigera kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Solo wa Able Gods, ona Grace me Texas imeretia macani nĩ magũkinya kũu, no nginya tũmekĩre online tũkamũtũmĩra mũrigo wa macani ma LNT. Ukifunga TI. Yes, tukifunga chai our own wa munyoro still in the siako US the US kana UK ndicikoranaga wega ni wari okuri ni kwanza nturamuonire akuetwo ni Jaguar haya Jaguar ĩtarĩ na ndereba robot ala ngari iretwara oguo meko makiaria ri araria arauga haria bũrũri ũkinyĩte no etwo ni US Senate no nginya thia gacuke bũrũri ũyũ Ticha. Aruga nitawansema no arathi kuga aria marahinyĩrĩria Mũkenya aruga nĩ agũthi kũmauga nitasema mnashikiliana na RSF. Ndasema mnaua watoto. Nitaenda kusema hata mnakuaga na Al-Shabaab. Gai. Nitasema nikiitwa na US Senate mimi kama Wamnyolo naenda kusema kwa baba. Unataka watoto wapigwe risasi mguu? Naenda kusema. Ari na waya megũkũrĩ tikuraihu megũkũrĩ maraigua munene wa bũrũri munene wa interior maragũrũka marauga ũũ ithe ndararirie ndeto icio narauga nĩ egũthi kuga narauga nĩ ũhoro wa Al-Shabaab nĩ ũkona we wacoka gũkũ agakorwo etereirwo airport anyitwo aikio thĩinĩ tũgũĩ nĩ kũragwo kũnyitwo no njera nĩ cia rũme anyitwo aikio thĩinĩ nake rĩ araigua arakinyĩrio ndeto ndarĩ busy akuetwo nĩ ngari ĩtarĩ mũndũ aramera na inyuĩ moko njetekia mĩngwethe ĩno ngũkũ ici
Ndrenda kumwira muthenya uria ngakinya ndege ĩrĩa ngoka nayo ithaa rĩrĩa ngacuka na ndamwĩra ũũ ingĩgacuka njage gũkora ndĩmweterera nĩ borithi hau nĩmũka ndambũra niona no nyongerere njigue kĩeha na njigue kĩeha mũno especially kũrĩ acio maraiga no manyitane handũ ha kũnyita ũcio wĩna kũu rĩ mũtiambe mũtũnyitĩre athuri atumia arĩa marendia ciana citũ minors kũrĩa maĩ mahiũ ma handũ ha kwĩhĩtĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ta inyuĩ rĩ inyuĩ twaranai mũkĩrĩ arũme kaka wakinyia mũndũ wĩna kũu rũraya siasa ciana cianyu rũciũ rwitũ under age 13 14 marendio ciringi 20 na 70 makahara mĩrimũ na gũkũ maĩ mahiũ ũhoro ũcio wĩ kũndũ guothe documentary mwĩnayo cia BBC kwanja handũ ha wĩhĩtĩre mũndũ wĩna kũu rĩ uthukumite ukarĩa na ukanyua rĩ mũndũ mũgima rĩ ndwambe wethane na atumia marendia ciana mambe maikio ngono na kĩrĩa ndakaririe mũno ndĩraigua ndaira ngoro kwanza nĩ mũthenya ũyũ wokĩragwo tene ona ũkĩrendia gĩkwĩrĩte tene tarĩki 9 ndĩraira ngoro mũno nĩ atĩ athigari no ciũkĩre cikahĩtana na Jane tego Jane Kĩhara atĩ ndakaingĩre gwake ndona video handũ mathi matũnyitĩre andũ acio twĩrwo atĩrĩrĩ andũ acio nĩ manyitĩtwo ciana icio nĩ iratwĩka empowered you know kaĩ ciana icio nacio ciagĩrĩirwo nĩ gũthokio cukuru ona handũ andũ makĩheo washing machine what a shame washing machine what a shame na kĩararakara what a shame imagine what a shame arera mũnini ũcio wa bũrũri amwĩra atĩrĩrĩ mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho tĩ ũtinda ũkiuga nĩ ũranyita onyite harĩa ũrugagĩra nĩ mambe manyite atumia acio on a very serious note marendia ciana 40 bob igakoma na arũme atano itarĩ thimũ na ciatuĩka athuri acio te matigwĩkĩra mĩbira igathiĩ na mbere ciana itarĩ aciari itarĩ rĩũrĩro atĩ rĩũrĩro nĩ thirikari mwe hau mũkĩhĩtana na Mheshimiwa Jane ũtũrĩte siasa-inĩ anga kuma mĩaka ĩrĩkũ atĩ na mũrehĩtĩra rĩgathĩ no horo ũrĩa mũhiũ mũno wa ciana mũtirĩ naguo what are your priorities thigithwo ibi ona kaba mũngĩthigithwo mũno mũtirĩ na wĩra wa kũruta anyway no arĩkie tiga kwenda kũgũrũkia rũcinĩ ciana icio nĩ cirandura mũno nĩ harĩ itarĩ thirikari na itarĩ wa gwĩka no hũthĩrire kanua gakwa tũigue kana mĩkora ĩyo nĩ kũnyitwo Ngai nĩ agũthondeka rĩu na ndacoka ngia ya mũndũ ũmwe tũraria wa ciana cigana cia irĩtu mũkona na mũkamenya na gũtirĩ ũndũ mwĩke nothing na ti atĩ nĩ ũndũ mũhithe kaka tinda mũkĩhanga anyway na kũrĩa marĩ rĩu tũrĩ o hau rĩ mũmboekete tũmboekanĩte ũguo tũrĩ arakaru mũrigo aroigĩte nĩ magũtũteithia mũrigo tũteithia tigana nacio marehetera rĩgathĩ mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ wĩtĩre ũrĩa ũngĩ no ũtamũrĩ mwĩhĩti na mwana no ũtamũrĩ eke ikinye hau na ndĩo hau ha kwĩhĩta hena mũini wĩ haha ũrehĩtĩte nake mena mũka tagwo Bahati marehĩtĩte atĩ Harambee Stars yacinda nĩ mekũheana mirioni and congratulations the Stars the Stars rĩ nĩ maramakia bũrũri wa mbere tondũ amenya nĩ marahotire rĩngĩ Morocco na Morocco no nĩ athakĩte kũrĩa mũcunjo wa World Cup good job Harambee Stars congratulations now thĩna wĩho wĩrĩ mũnene nĩ araugire mmefanya kazi mizuri na mimi sasa nitafanya yangu Trolley ntocoka kuona mbia cia hasura pad Bahati na kerekerire mbeca kĩondo maraingĩra ngari na mũka maratwara nĩ irono ikĩheano me offline nginya rĩu matireciiragia nĩ mona Morocco nĩ acindĩte ũguo matireciiragia Morocco no icindwo maraiga atĩ ona he andũ metagwo Orojo tũkoragwo nao kũrĩa kwa Ondi maraigĩte nĩ kũhotwo niĩ ndĩ wa gũsupport Kenya nginya mũico no nginya Kenya ĩngĩrahotire tondũ rĩrĩa Morocco marĩ mũcunjo wa World Cup Africa ithuothe twasupportaga Morocco maitoka makiuga atĩ oti Africa sorry nĩ marahoteirio Africa iko kitu ndani Odhiambo
twarugetie kenua mroko ya turarugama na Afrika na Tanzania neranegana kaiga macini ria korora ngoro ti njega eno viara Tanzania ni maine ithu turi amubira na gutengera Tanzania marute wira ungi makibusy ta wa kunyita activist a Kenya kuigata karua ahuria biashara nini kuu kwao ne nyimbo cia power icio ni twamutigiire no riu bien gutengera kipukegio mevira yes yo ne matutigire for now na kuruta wira uria utagirire handu ha gutunyitira atumia aria marendia ciana citu acio matutigire ucio ni ithu tukoro na magokaga no imoka magecira me US Express wile kwa gotiri wewe ukore gulaka muno we diza di moka go kwa naenda majuu mimi akiria kwa ne makinyire riu twi hau ri uhoro gethirira hau caina wathira die no ngi roko muigire gutire akiria Africa ni na ma supported no ndireraga goingaiteithia ma andu aitu Star mahotane riu ndiricire marathaka Sunday na Zambia magathaka na Zambia ni snack Zambia ni snack aria turetigagira ni Morocco na nitwamaringire riu bahati na mukari wa mandikira WhatsApp rauga rasin cia songo ni cimite cia songo na aneana na raugire kwanza arandikite uru muno kwanza aigete ana ndingithomeka na ni tukwenda ministry ya sports mpawe anake acio itu na maracomoka uguo ngari ukona maria thaka nani makahiana uria tuonaga uria Mbappe no macomokaga mabathi macio maratwara namo Mbappe Lukaku no tukimonaga gutuka gikie kiritho iru maracomoka maito kaua oh my kaua ndoya no tumae tunini akiri guthera na uguo menyeru milioni iyo nira mahe mahanjam uta imagine nikio na ikimererwo cash piga nduru karibu ite mamako Harambee Stars mena kauma mona makihota mereirwo bia tahiki uguo ndakuga matengeria mubira makera andu a Morocco ngai wacha niingice tu akidu yangu nitakuachia kitu kidogo ona ndio tukumahe WCW marauga no kome gukwira ho gwitwo na kimuringa ora muthe aigira hari NCBA ya Garden City ri akauma na gabaca iketia ukiuna uoro ro ajuja okambia guthanda uigerio githĩnjĩro ri ajagia buhau ohate 3/4 1 million 1 million for one term if it is 60 years and above the sea level Mr. Zibabia kugabu mataigirite kiharo no kai mafans ni mararutire wira mwega muno ona ni no nginya thie one of the matches yes riu methini wa quarter finals ngai amateithie amen na mafans aria maraigira kou mararuta wira mwega muno aria marariha aria maratua maraiga tutire na meri nitukarihirwo ni thirikari no yo ina indo citu akiri oyo ndi gucomoro haria hasura-ini banda oharia enyihia nduthi cia empowerment ikiriria na kiko andu maigana ona makingire mona kabira na ara marari kuria amaraumire mubira mambirire na State House maroka mubira endironire na maya makwa maya uguo me wira full time ndirera gaka gako hakirumba takira he mundu ronire State House no ramuona kiharo yote ni yetu buru ni witu ti wa mundu kamwira thirikari ni itu kamwira mubira uthirite ri kuri andu meguthukuma mamilioni ni marauta wira mwega tugakena muno koguo the cheering team the Kenyans good job Harambee Stars good job na magakeragirwo cash ru magakeigua uria tuiguaga twerirwo cash Skymart supermarket na mundu ni aradoraga muikare mukiuragia muna na ikinyete ku niaje daddy kababa sorry we conference ya mashani bonus ni shima
Ngwenda guthii haria Hardys waxing. Haria Ibea. Waxing bikini. Ngwenda kugura Jack Daniels ino iragathiririo arafu. Aniko save days. Unaweza tuma ona maradure. Pata waje na hai daddy. Na wete muno kwa de-waxing. De-waxing ndugatige, de-herb waxing. Hello. Hello, mweshre. Tutika ile. Alafu unajua tukicheza tuna kazi wa kina mama. Jigua ate mationanaga. Worldwide. Mtire gwethahia. Hiyo empowerment iliweza. Siseme ikuweza. Kwanza hapo mnaingia hivyo hapo alafu mnasema ni kiguni jeshi. Ulikuwa umesema ninga? Dauma waxing joke nyingire hari thonde kwa turwara. Okay. Hena school ya thuri ya maragioka nao. Sky Mart supermarket. Marako gwira miaka 10 turaga hau. Na maigura themwe nginya thenya cio tuku. Maigura tene. Nyinge higura igiri. Themo makoragwo nja. Yes. Branches ni 10 ichorora ndaraitanaga nda. 14 branches. Kuma Kayole, Umoja, Tena Market, Moi Drive, Molem, Ruai Branch, Kibo, Kawagware, Matasia, Mlolongo, Emali, Tala Branch na Kutus. Kutus kwenyewe town. Na niwega gukwera indo cia groceries, indo cia household items, electronics, indo cia kuhuthira muthenya marihi ni mabashirire muno wikinyie ruhonge-ini o ruothe hakuhi nawe. Kairetu ka Mwangi witu. Muthoni ni ugukira ndina gukima ndukire ndirio boiki. Hello daddy. Shukuru irahingurwo ri September ote kuraihu. September tunabikisira. Ndi kwamba kungengana na rent yume. Guy una blue tick. Stacy ana relate. Guy na venye huyo landlord juni saizi tuliama venye tulichukuana baba aguthamio. Una blue tick. Your Excellency, mkuu wa majeshi una blue tick. Simu inachukuliwa na Itumbi. Kwani uko busy? Aki unipendi. Wachana na Kenya hata ukifanya nini wanasema ni wanta. Matire mweki wega. Matire mweki wega. Mayana hiki. Mweki dali mweki wega. Kanathia ukwe uraga hote uke ni muigi. Raga guzambia. Uria Jackie. Akanyua nacio kamweretho. Ni pro. Ni pro mienayo. Hi Jackie. Ogo ndahonokie. Aba mwana Ngai. Timu yo ni yatukenia. Harambee Stars rin. Murandore no they are looking very good. Na masuti za presidential blue. Yes. And the coach. The coach is crazy as well. Good job. Kwa sababu ya grado ni coach matenganania na mundu kahumara haga na ma. Riu menda bururi ugaikara gogo tari inegene. Riu mibira yongererwo mahenya to supportaga gutimakaga ni community iriku Omanyala. Riu icio ni cio iranyitithani bururi. Ma support content creators. Tio the tondu matira twete ithuothe meta amwe na amwe. Content ni mabe matigana nao manyihie garama ya muturire. We matha ine marambirie guthaka mubira. Hena timu ya yumeririe. Which is okay. Marongoreirie milioni. No, by the way, and Nakasarani hiana very good. Very nice. Kwanza moeta aerial view. The aerial view of it. The aerial view is looking very good. Very beautiful. Whoever did that did a good job. Riu turenda maundu ta macio. Tugacoka riu tukaehererio thoni iyo ina hau mai mahiu. Iyo ni turi mitindika nginya nire mweshimua wa iguru akiaria uhoro ucio. Twari ndeto icio atumia atongoria ona athuri nigetha ciana icio na andu aria mena mitugo yo ya kwendia ciana citu
mathire na ethire. Yes, we would have to do something. Susan Wamwangi murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College we murutwo retha college umete Roiro Town kwa Michael bypass Kibo na matura maria marigiceirie. Karibuni nyote Petans, mugarure miturire yanyu hari kwifundithia skills njeru in our ultra modern institution hari kothi cia mokota, hair and beauty, nail technology, hotel and catering, barista, pastry and baking, journalism, automotive engineering, ICT, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Roiro hakuina stage Lemuru Thika Town Naikuru Kiambu Githurai 45 Kayole Horathimo 0707 490 390. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukana hande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citwikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena cama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi nĩ thaa 5 na ndagĩka 35. Mathaa ukimenyithio ni Petans Technical College Aciari karibuni nyote Petans nitumuroboyeti hari marehi ciana citũ ikagĩa na chance njega ya kũgacĩra mathomo-inĩ thĩinĩ wa ultra modern state of the art facilities kwĩna equipment cia kĩrĩu na lecturers mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Kothi citũ nĩ hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation. Intake no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru Thika Town, Naikuru Roiro Githurai 45 Kayole Horathimo 0707 490 390. Kayo kamoige ne Kameme FM Nekolaito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM, Kameme FM. Thank you. Niwageithio ni Shirowa Naivas kubwa. Shirowa kubwa tizikule na Naivasha. Shadiwa Naflax Collection. Jora Mwagikomba. Waboi wa Githurai 45. Karaoke Enjoy akiwa German anauliza uko na lawyer. Tuko naye. Guten Morgen. Kegodua PBB na geithio evangelist wa Gojiri. Mudogo etuwa Minister Kibe. Minister Kibe, a very good morning. Anasema salimia baby T sana. Karisimbegu akinyirete ne muno na nidironire your daughter omwire turare nake. MC Kasharia Korea Girogiro. Ati you should attend one of the Kenyan game, you will love it. I have so far attended all with kids. Manzesu niambia the next kama tuende hii ya Zambia ama tuende gani? Tuende hiyo ya Zambia. Ya Zambia, we should. Ikonya araige metaboine. Yes, na mudo wetu kama wama speaker. Anko mwagi wa kamano wa kore modoro ni datogeithio cio ne kuria wa thogori. Mudo wetu Grace wa Samira Mobiles. Power wa J na raige metaboine. Jujama Store. Brown Kelter Shoes. Yes, dona mudo wetu Tabitha. Kehuru Joy metaboine. Joke Kanyinge. Hakigathiru akinyirete ne muno. Morena Delan. Washira wa Sarvidi Eoni. Dona kamwagiga kwa Mohede. Stefan Karumba araiga metaboine. Thank you so much online fans. God bless you. Nasavo Home Care and Hospices metaboine. Jakufu wa Moline. Wilson Kirago HSC metaboine. Geithio muno ni Jesse Harrier Trumpet. Rambobogo wa Naivasha. Yes, mudo wetu journalist Ian. Kahoga wa Mere metaboine, Kahoga online. Kahoga online. Na ni dona Dr. Ben kana Dr. Ken wa kore gwetagwo DC metaboine. Alice John Githurai soko ya mayo wa komitamboni. Alex wa Jamii Pishori Rise na wa Garekibe Barin. Thank you. Yes, Jona wa Jugem Electricals. Baby ulienda Mataha, babe siku meka ki. Nitaenda Murima first. Moshiri Mwangi. Lakini nilipresentiwa na family.
Daisy Anna Emetaboine, Pauline Nyambura, Buruburu wanasema wako mitamboni shoni Diana Respect, MC Kings, Simon Wanyoike, ona mudogo to Ben wa Uptown Liquor and Distributor Korea mwena wa Rware na rajera twathie Friday ni akadehera Yellow Beans. Oh, nice. Akakuwa nyingi. Akadehera Yellow Beans ni akuhete bebe ciakwa cia mitugo ugicitiga kondo. Ben. Ni akadehera koro kuria muiga ni murimi woma ni akadehera butternut, ni akadehera hatha nyanya na bebe. Asoke agifange horo wa Murima Fest we will be attending we are attending Murima Fest on the 30th sindio 30th of August ASK Showground. Tutikake batoke jiririe na our own Murima Fest on 23rd. On the 23rd. Yes. Nigetha riu twagithikoria MQ Pavilion twetorere maudo magakorwo me very good and very nice. Heshia Nairobi Women's Hospital nigetha mawakiri magioka makorere uno gwibanga aturefanga gukorwo tukinorwo ki watho ndugathenge mitambo-ini nipe hiyo. Nairobi Women's Hospital marakwira we murutu rarikirie form 4 na niwe ndaguthoma kothi cio rigitani. Nairobi Women's Hospital College mena kothi ciothe iria wiriragiria ta nursing, medical laboratory, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and diabetics, community health, counseling, psychology na kothi genyi ukawe yandikithie weke certificate au dumwe na diploma. Namba ya thimu ya Nairobi Women Hospital College ni 0708287474 0708287474 kana wigira rorenda-ini nwh.co.ke/college nigetha wiyandikithie utuike murigitani njorua. Ziko bright tuko fit fresh ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice na family niwe strong alafu tena ni white. Let me tell you kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Wewe uraria muno ni uraria muno okaga kuria biru ya ngima niko gutwara NDU ukwira okathikagiriria riu kuria Nyeri County kuria Murima ni Nyeri County iti county county distributors amutu wa Spencer kuria Nyeri Othaya Karati na Nyanyuki region yothe etagwo ya Mount Kenya region. Yes. Ningi muno matagoretio ni Proms distributors na ndirona ABC stores kuria Karatina kuria kwa Muiga. Yes. Cumulus distributors, Samrat distributors, Naivas supermarket, Onashieni supermarket, Laikipia stores, CL stores, Emmanuel K supermarket Othaya, Central supermarket Othaya, Popular supermarket Nanyuki, Roadmap supermarket Nanyuki, Samka stores Karatina, Quickmart supermarket Nanyuki, Wakulima center Nanyuki, Onaduka Ashirige, Shikiriyoko no distributors neamwe acio na niwega gukwera muthenya wa Friday ithuothe tugakorwo twi mweneo ya Nyairobi ya Rware here we come nigetha tukorwo tugicanjamuka kou tumagaritio ni mutu wa Spencer akou maroiga ngima ni Spencer. Yes. Irio cia mahiũ magũraga cia Spencer na no wega gukwira turakurehera mutu ucio na tukwire maingĩ na muno na ti mutu ni gukorwo ati tutikirigaine ni tugakorwo na gift hampers ni tugakorwo na vouchers ikeno tu tutongoretio ni Kufaia gakorwo kundu kou, Dada Sara wa Shogoni gakorwo kou, Triza mama Kemuraya atakuweko, Karako Master ni gakorwo kuo, DJ Dibul atathigitha, Stacy wa Dave Jito agakorwo kundu kou, T Master and of course Mimi Madra Hen. Yes, Haraserofu nitakuweko. Tik Gavana Kahigo kimenya tukire county yaku. Thengio munene mubange mwena mweshimiwa wa mahio wa Robena Badea ni ha ungenda muno tuikie kanyamu kanwe tondu kwega ningi tonda tugacanjamuka mweshimiwa women rep Mukamino akigwa gakorwo ndi kuu kwanyu wakinya tene ugeithanie tutigoragwo na maundu ma gukinya tene ni amenye tugakorwo twi kuu wa motor distributors ni waigua tugakorwo twi kundu kou. We are so excited na nejoge ni gutukinya neza ithano
na ndagĩka 44. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Kameme kayo kamoyo. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na rĩu no twamũkĩre wega Kagari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Nairobi Women's Hospital College maratwĩra atĩa team master? Maratwĩta we ũrenda gũthomera kothi cia ũrigitani wĩke diploma na certificate, no wĩke kothi ya nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, health records and IT na kothi ingĩ nyingĩ kũrĩa Nairobi Women's Hospital College. Namba ya thimũ nĩ 0708 287474 0708 287474. Waranĩrie na the Nairobi Women's Hospital College. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria, ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa thondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Joma Supermarket nĩ supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, All Kalau tũrĩ Jama Building Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kuohoro makĩria ũtũhũrĩre thimũ namba 0723 560 311. Jama Supermarket, duka letu. Hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia ũrigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ? Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia ũrigitani. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Right, wakiri magĩthagathagaga gũkorwo magĩkinya amwe maroka magoti-inĩ Dr. Adrian Ndegwa Njirũ nĩ akorokete igoti-inĩ aranjĩra nĩ arĩkĩrĩria on my way, ona wakiri Mheshimiwa Kagucia nĩ amba akoroka kũrĩa gwake county nĩ agũkorwo arĩ gũkũ. Wakiri Harrison Kenyanjui, wakiri Broa Machoa magĩkinya, tũkorwo twarĩkia kũrĩha biru cigana ona, no mbere yo tũrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho athikĩrĩria itũ gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na mũmbithe othe handũ ya rũma. Wewe mũndũ wa bata mũno, mafanza itwa diaspora, God bless you so much, and we are so proud of you Gĩkũyũ na Mũmbi. Cops wa Kiviko wamekusalimia, tumeambiwa na OCS Mwaniki Kiviko. Tumesalimika sana. Makops wote wasalamike mahali popote walipo, wote. Shiko Kimani anasema uso imeanza kunglow. Uso yako BBT imeanza kuglow. Thank. Yes. At least imegrow ikiwa hapa. Kama nilikuwa livu akisema nimefanya kitu. Gani ingekuwa livu? Wanalitafutiliaga. Amekoda ama nileipo. Ama ni 360. Lakini hajaenda livu. Alikuwa mazishi wapi? Uko Mioro. Amegrow. Alipakwa kama singekuwa angesema nimeonoroa. Withirira majethagira. Anyway, thank pale skin routine ama ni skin routine na hiyo challenge ni BioSeal challenge. BioSeal challenge. Nitanyoroka miezi 3 ikiisha
Takuwa ni kikali ya mwana. Sasa uso itarudi chini kabisa sasa. Nitapelekana na miaka. Wasikuwa nimeshika burudi ati utakuwa ukifanana na Tajerashia Nairobi Women's Hospital College. Yes, Nairobi Women Hospital College maredo tigire na wage na diploma kana certificate thini cia kothi ya nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, community health, counseling, psychology. Na kira fatara gwika no kuigira rurenda ni rwa Nairobi Women Hospital College ni ruo nwh.co.ke/college. Kana hore na beno negetho gitarerio makiria 0708 287474 0708287474 waranerie na the Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Right. Na kuria gwa Shell maratutwara wega muno. Shell maraturikania we wona watu kuingira kinyuro kia maguta ukaingira Shell. Shell kwina Shell fuel save ya diesel na ya petrol. Wona we gwikira full tank. Shell fuel save nera kuhe otogweretwo fuel save nera kuhe 15 extra kilometers we gwikira a full tank. Todo Shell fuel save ithondeketwo owega gutigira ati niramenyerera engine, nera hotaga gutigira ngari yaku ndirathukia bombo, maguta ne marathie uria kwagiriire na matirahuthika muno. Uguo watu kunywa maguta ingira Shell wetie Shell fuel save ya diesel kana ya petrol. Ndeto makiria no wigero reda-ini www.shell.co.ke. Very good. And wageithio ni mundu gwitwo Kogi wa Finsco Africa. Alimesalimika sana Bazu. Anasukuma sana na yeye anasukumwa sana. Nasikia huku Kiambu iko maundu maige. Aruta wira mwega muno. Taru ni arajira na Mutondo Primary School Funds Drive. Saturday the 6th of September the vita. No ni shema niko rero ni titeithagia muno. Board chair wa Mutondo Primary School Fund Drive. Ne agothondeka kina ni damiona hau uguo tuko on arauga construction of grade 9, construction of science laboratory, construction of computer laboratory. Thank you so much CEO Finsco. Ni arutaga wira mwega muno. Ana Gakere araiga magatweterera muno kuria Roars. Tunakuom. Yes. Irogo Anyeri Computers we are coming. Stacy, hoodie size yako ndio upatiwe ya Mlima Fest, unavaa size gani? Medium. Hiya. Mimi navaa small. Navaa medium. Okay mom, nitoka make is good. Mimi ni XL. Kwa siku. XL. Yako niko nayo. Already. Niko na hoodie yako. Oh, thank you baby T. Walinipatia. Ni Ben? Ni Steve Muturi. Steve, Kuna pia Muturi, kuna Tony na kuna Ben. Na kuna Nyaga. Thank. Sijawajua wote. Maridadi Motors Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes. Ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300,000 iria iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora. Winyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri tuhurire thimu kuhitukira 0709